Shanghai, China ni kwa Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kigomano-ini kigii uguri wa indo kuuma mabururi mangi kiria gitanyitwo kwambiriria muthenya wa ruciu. Mbere ya umuuthi gatagati gake na President wa China Xi Jinping iguthiururukeirie maundu megii biacara undu uri gukorwo kiona kiganda kiria kinene thi yothe gia guthondeka silk gikihingura ruhonge guku bururi-ini ica ikuhi. Uthuthuria ukoretwo ukionania umithio ria bururi wa Kenya ukoragwo ukiona kumana na indo iria mendagiria China ni munini ikiringithanio na indo iria makoragwo makendia guku bururi-ini. Ikinya ria President Kenyatta ria kugenda China ringi rikionekana tari gukorwo rikihutia undu uyu na njira nene guku bururi wa Kenya ukirutaniria gutigira mwanya munene uria ukoretwo ho ni wathingwo na ni kwagia na wuigananu wa gibiacara. China ni marateithika muno ni ngwataniro eno itu nao ithu tugateithikira tugateithikari kuguo ni magirirwo marore. Riboti makiria cionanitie ni ukorwo na mihango ya wikiraniri wa ngirimiti gatagati ka mabururi maya meri iri gukorwo ikihutia arimi indo itiganite ta maembe, mboga, nyanya undu umwe na makorobia itanya riri gwethera arimi indo ici thoko thiini wa bururi wa China. No kuringana na ataramu wa maundu ma utonga wa bururi, ngirimiti no yahota kwaga umithio wothe angikorwo bururi wa Kenya ndugukorwo githagathaga na njira iria yagiriire. Magitikira tu gutugurira indo ni twateithika no na ithuĩ he maundu maigana ona twagirirwo ni gwika guku Kenya nigetha indo ici tikagie goro muno igitwarwo thoko ya njari ni twagirirwo tu subsidize tu maundu tuigana ona tu subsidize ya goro ni fertilizer tu subsidize na tuhande indo riri iria itari na goro muno. Ica ikuhi gukoretwo na mateta kuma kuri ahuri biacara guku bururi-ini makiuga raia bururi wa China makoretwo makiingira guku bururi-ini na kuruta mawira Kenya mari na uhoti wa kuruta undu uria utumite mumbunge wa Mathira Rigathi Gachagua kuga ni gutamania mutaratara wa watho bunge-ini niguo kuramata mirutire ya wira ya kambuni tiganite na guthurima biacara iria cigitwo ni raia mabururi mangi. Kiuria ri kana undu uyu ni gukorwo Kenya nyunyitaniri gatagati ka mabururi maya meri. Magiona interest ciao cigithirete nuri no muhaka nao ma-react otorio na ithuĩ tũngĩ-react tũngĩona interest citu mwena uria nacio itirarorwo koguo ngwatanĩro itu na China no ikugia na gathina no ikugia na gatithio. Mwena-ini wa atongoria China ona ni megukorwo makiyaria muno thutha wa President Kenyatta kuga kuma mweri wa Januari mwaka ukite ni megukorwo makirugamia urehi wa thamaki kuma China undu uria baruthi wa bururi ucio guku bururi-ini Li Juhang akoretwo atekuiganira naguo. Wagwetererwo ni kuona uria thuguri gatagati ga bururi wa China na bururi wa Kenya iguthii na mbere kwiyumiria muno thutha wa mateta maria makoretwo kuo megii wagi wa wuigananu ndeto-ini ino.